Angĩkorwo ministry ya gĩthomo nĩ ĩkũiyũkia mũtaratara mwerũ wa kũgereka igeranio cia KCSE, arutwo a kĩrathi gĩa form 4 ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano yũkĩte rĩrĩa mũtaratara wa 844 ũtanyĩtwo gũgatirihwo, marĩ na kanya ga kwandĩkithia maumĩrĩra mega na oho kũgĩa na mweke wa kũrũmĩrĩra ũkũria wa taranda ciao thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, Maumĩrĩra ma mũthia ma mũrutwo kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE marĩkuruhanagia subject ithano iria mũrutwo andĩkithĩtie maumĩrĩra mega, mũgarũ na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka, ũrĩa kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia cekondarĩ Kahi Indimuli, ũkoretwo arĩ wa kũhinyĩrĩria arutwo. We've always argued that the children are punished twice unfairly. One, when we are calculating the mean score, we are using English, Kiswahili, mathematics, two sciences, a humanity. Already it is predetermined. Hau kabere arutwo aingĩ ona mekĩte wega mathomo-inĩ ngũrani mararigagĩrĩria kũhingĩrĩrio nja gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ cia igũrũ nĩ kwaga gũkinyanĩria points iria irendekanaga rĩrĩa maumĩrĩra ma subject ciothe maturanĩrwo. Because when you go to the choices, university choices, the clustering, you find the languages are again there. Okay. So this language that hampered me from getting a certain grade, the same language is being used to hit me at the cluster level. Maumĩrĩra ma mũtaratara ũyũ mararĩ ũkunderu wa namba ya arutwo arĩa maraingĩra yunivasĩtĩ-inĩ o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũrigainie. It is this harsh punitive grading that in my view was contributing to us as a nation not reaching the optimum percentage of students going to the university. Juma Gĩthĩnji na Mũcerũ Gĩcerũ kuma kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ gatagatĩ ka aciari arĩa maiyũkĩtie mũtaratara ũyũ magĩtarĩria ũtiganu mũnene wa igeranio rungu rwa mĩtaratara ya mathomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka bũrũri-inĩ. Tani ndekire nyamũ yetagwo CP 1983 na twekaga subject ithatũ, English, Mathematics na General Science. Rĩu nĩ twakoragwo na kamũrigo kabũthũ mũno. Mũndũ akinya form 3 nĩ athuraga subject iria ekwenda. Kũrĩ mathiaga pure science, kũrĩ yetagwo physical science na kũ mathiaga art. Rungu rwa mũtaratara ũyũ makauga ũhoti wa arutwo ona gũkũrana taranda ciao nĩ ũrĩmenyekaga tene handũ ha gũtindĩkĩrĩria arutwo mathomo-inĩ marĩa mũndũ atarataũkwo. Nĩ ũkuona mwana nĩ anyitaga A in CRE na tondũ no nginya eke mathabu akanyita E grade yake ĩgĩikara. Nĩ njĩra ĩngĩ ya kũ-refine kĩthomo tũtigatuĩke twathiĩ ũguo bubu. Aciari aya nĩ mendekithĩtie mogarũrũku thĩinĩ wa mĩtaratara yothe ya mathomo arĩ hamwe na mathomo thĩinĩ wa thukuru cia ngathĩ cia igũrũ. Nĩ kũ overhaul ũrĩa mwana arĩthomaga na nginya kũ overhaul institutions of higher learning to the extent atĩ nĩ ũrigagua University of Nairobi nĩ ĩra collaborate na na indo ta military makathondeka military hardware. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.